Nyandarua. Orerorera Kameme TV. Amukira ngeithi mwireru wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri utuko wa umuthi riria turanyitanira nawe thiini wa mutamburuko witu wa mohoro tumenye ni mariko matinda makihanika muthenya uria urananagio 88 no uria urabangitwo mirurungano maya mothe gukorwo ngigutariria uria matinda makihanika. Gikuyu akiuga muri wa njohi ni uriukagwo no nduriukagwo uguo ni kuga wahota guthie gwikenia ikeno icio ni ithiraga no ungigithia indo ciaku indo-ini ta mugunda kana ndungi undu ucio gutura uonaga guteithia kwigacithia. Ni wega mundu akihutia ciringi akamenya aramihuthira na njira iriku. Reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuko wa umuthi. Mururungano uri ukubangitwo kuhanika guku mucii wa Nairobi umuthi ni mbeu njithi guthatio ni ugitiri munene uri ukugacirithitio ona gutuika no kuma na icanjama. Biacara nyingi Nairobi gutharara ni guoya wa mirurungano guku borithi magithararia mihango ya ukui na njira nene kumana na migiko iri kugathikitwo barabara-ini nyingi cia kuingira gatagati ka mucii wa Nairobi. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza kuhagurwo rita ria gatatu ona thengia wa igoti ria Meru kuyana riendekithia ndeto ino itwithanio ni athuri a ndundu ya Njuri Njeke. Na Hassan Ali Joho maminista othe 19 aria marahitukirio ni bunge ya bururi ni mehitithirio president ya Kimera ari na mwihoko munene hario wa guteithiriria kugacirithia gukura kwa utonga wa bururi. Na gitio kinene mwirori mwende ngakunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira cieko ni wa Ngui wa Mwangi. Na tukiambire ni ati ukui na biacara ni ithararire gatagati ka mucii munene wa Nairobi kurumirira mirurungano iria irahaririirio umuthi ya 88 na toria mwandiki witu Mwaura wa Ndungu aratariria ona gutuika borithi ni mahotire guthatia mirurungano eno makiria mana ke 15 ni maikirio ngono na angi matigwo na nguraro njuru makienyerania na maabitha a borithi. Okuma kiroko bica ya gatagati ka mucii wa Nairobi igutarie ta uu arurungani na borithi makihitana o uria ugucemania na ungi. Barabara-ini cia Tom Mboya na Moi Avenue iguthirete wega ati ni ungihotire kugomania maitho kiambiriria ona mwisho wacio akuia ngari cia matatu ona ngari kiube magitigira gwikora haceke. In my opinion, Nani hasn't backfired because I've been here since early in the morning and the roads were empty. Literally, it took me 30 minutes from home to get to CBD. That's a sign that the protest happened, because the main purpose of protest is to break the status quo and to
express what it is the people want to express, and the fact that business was not as usual. Mbũtũ ĩno ya maabitha borithi yatinda ĩkĩriũnga tũcoro-inĩ tuothe twa Nairobi muoroto arĩ kumbuthũra mũndũ kana ikundi ironeka ta ciĩna kandi hithe na arĩa mekora haceke maikio ngono. You can't have a police force using brute force in this manner. Police must be able to allow peaceful protest in the country. This is not a favor they are doing to us. This is our right under the constitution, and they must understand that. Thibitarĩ-inĩ wa Bliss ũrĩa ũkoragwo barabara-inĩ ya Moi Avenue, mwanake ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa magurarire agĩtũtarĩria ona ti rĩa mbere anagurara arĩ mĩrũrũngano-inĩ. Kuringana na ayuthi, thirikari ndironeka kuigua kĩrĩro kĩao na maruga macũngĩrĩrio ma kwendekithia mwathanĩre mwega nĩ kũgunĩka kwa ateti amwe ũndũ ũrĩa mehĩtĩte gũthiĩ ona mbere kũregana naguo. Definitely I'm not a Gen Z, but I've been in the streets for over a decade because we want that change, and we are very happy and we are supporting our Gen Zs because when we were in the streets the people were watching us. Just by ourselves, we get arrested, we get beaten, we get, all sorts of manners. But we are very happy today that the Gen Zs have come out and they're saying they're not just going to watch, that they are, very much angry with what is happening. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Kũgĩ nakuo maabitha a borithi marokire kwamba mĩgĩko icigo-inĩ itiganĩte barabara-inĩ nene cia kũingĩra gatagatĩ ka mũciĩ wa bũrũri wa Nairobi ta barabara nene ya Thika, ya Lang'ata na Waiyaki nĩguo kũgirĩrĩria arũrũngani kũingĩra gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi kuma mataũni-inĩ mangĩ. Mwena wa Gĩthũrai gĩa 45 gũtirĩ mbathi cigwĩtĩkagĩrio gũkĩra cierekeire taũni kuona gwĩkwagĩrwo imwe ciacio nĩcio ikũrehaga arũrũngani gũkũ Nairobi ta ũrĩa Wangũi wa Mũirũrĩ aratarĩria. Kuma kiroko gĩa tene rĩrĩa marateire nyina, maabitha borithi marokire kwamba mĩgĩko barabara-inĩ itiganĩte iria cingĩrĩte gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Barabara-inĩ ngũrani mĩhang'o yuma o mĩnini oro ũndũ ũmwe na ngari cia ũkui wa mũingĩ kũrĩa maabitha borithi megũthũrimaga o ngari na andũ arĩa igũkuĩte kuona imwe cia ngari nĩ igwĩkũagĩrwo gũkua arũrũngani na kũmarehe taũni. Barabara-inĩ ya Waiyaki gũthiĩ mwena wa Kangemi mathaa-inĩ ma rũcinĩ mĩhang'o ndiuma mĩingĩ mwena ũyũ arĩ kũmwe gwa kũrĩa ngahĩha ciakagĩrĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Barabara ya Processional Way arĩ ĩmwe ya gũthiĩ thingira-inĩ wa Iregi, maabitha borithi mauma Shemba gũtigĩrĩra gũtirĩ arũrũngani marahũthĩra barabara ĩyo. Barabara-inĩ ya Lang'ata onakuo maabitha borithi mauma maitho kũrĩ imwe cia ngari igũcekagwo mbere ya cikĩrĩte mĩgĩko ĩrĩa kwambĩtwo. Barabara-inĩ nene ya Thika gũtiuma na ngari nyingĩ na mwena wa Gĩthũrai gĩa 45 kũrĩ onakuo ngahĩha ciumagĩra hĩndĩ ya mĩrũrũngano andũ mauma tu mabarabara-inĩ ona gũtuĩka imwe cia nyanake nĩ ikũmundĩtie taĩri no maabitha borithi mahoria mĩaki ĩyo. Haha Gĩthũrai gũtirĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ na makĩria mbathi igwĩtĩkagĩrio kũhĩtũka cirorete Nairobi kuona imwe ciacio nĩ cigwĩkũagĩrwo nĩ arũrũngani iratwara na ũguo nĩ kũhũndũrwo ikũhũndũragwo irĩ na thii. Tarũ tha ici wĩra nĩ mũingĩ utanjĩra ndĩrĩrĩa kĩ tarore bara gũtirĩ ngari cia wĩra ũrĩa tũkuaga rĩu koguo mũthĩ tũratinda ũguo kũrũrũngana ti ũru tondũ no tũrĩrũngana no rĩu nĩwona mũrũrũngano ũcio nĩ ũrarehe ng'aragu. Andũ acio no arĩa marĩ ho ũguo tũrendaga andũ angĩ ageni magũka matũrũgamĩrĩre na andũ matũiguĩte na mekuo ithuĩ tũngĩrwo tũcagũre tũgũcagũra. Mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩ gũkwĩrĩkanaga nĩ kuma na mbathi cigũkuaga andũ ikĩmarehe Nairobi kũrũrũngana na citiuma na number plate ũndũ ũrĩa waya gũkorwo ũcũngĩrĩirie mbathi ici kũhũndũrwo. Na thutha wa mathaa manini imwe cia nyanake ciambĩrĩria kwĩyũmba na ikundi amwe ao muoroto ũrĩ kũiya na haha nĩho ngari ya kambuni ya Media Max yũmbĩrĩirwo nĩ nyanake na mahota gwĩthara na imwe cia indo cia wĩra.
Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mangĩ nĩ atĩ kuma Gĩkomba nginyagia Tomboya mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, biacara nyingĩ ciatinda cihingĩtwo, onjoria na igithia magĩtigĩra biacara ciao kũborwo nĩ ekinaĩ arĩa mekwĩgiritanagia na mĩrũrũngano. Onayo sekta ya ũkui wa mũingĩ ndĩnatigwo na thutha, kuona ona ene ngari nĩ metigĩrire kũruta ngari ciao magĩtigĩra cia gũthũkangio nĩ arũrũngani. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩtaũ Wanjikũ aratarĩria ahũri biacara aingĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi megũkomborete nyanake iria ciatinda irangĩrĩte biacara ciao na thimbo na ndotono. Arangĩri na ene biacara mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi methaĩte na mĩũthĩ arĩ njĩra ya kũgitĩra biacara ciao kuma kũrĩ aici arĩa makoretwo makehithania na arũrũngani. Arũme na atumia makĩonekana marĩ cemba, angĩ marikĩire meciria-inĩ matoĩ ndũgamano gatagatĩ ga thirikari na mbeũ njĩthĩ ĩkarĩkĩrĩra rĩ macokererie mawĩra mao. Sasa ni mwendo wa saa 6 na watu wanafunga virago vyao, wanaogopa kunyang'anywa na wanaogopa pia kupigwa teargas na risasi, jinsi ambapo askari wamekuwa wakifanya kwa hiyo muda iliyopita. Kwa sababu uwe customer, uwe mfanyabiashara, wakati askari wamekuja ni kutupa teargas ovyo ovyo na kutupa risasi ovyo ovyo. Na Gatũrũ kahaho ya mĩrũrũngano nĩ barabara citiganĩte gũtigwo gĩberi na gũtiga nduka cia indo citiganĩte cikĩhingwo. Watu wakidemonstrate ni sawa, lakini kuna wengine ndani waizi wanaiba mpaka manduka. Kesho wakifunga manduka wakivunja, tutafanya kazi wapi? Sasa ndio tunakataa hiyo maneno. Aciari arĩa marĩ kuo ndagĩka ĩno arĩa maunĩte matatũ ici nĩo aciari agency. Mamenye kwĩna andũ ciana ingĩ itigĩtwo icukuru irenda kũrĩhĩrwo mathomo, mamenye kwĩna andũ me mathibitarĩ-inĩ, mamenye kwĩ biacara irendwo ikũre ithiĩ na mbere na itingĩthiĩ na mbere tũngĩiga bũrũri ũrĩa ũhana ndagĩka ĩno. Na biacara iria nini cikũhingũrĩtwo cikorirwo cigĩtharario nĩ nditimũrano ya arũrũngani na maabitha arĩa mekũhũthagĩra ndogo ya kũruta maithori. Martin Mburu ũrĩa ũhetwo wĩra wa kũrangĩra biacara akiuga manyitanĩre na maabitha a ũgitĩri gũtigĩrĩra ũici ndũnahanĩka. Tũringĩtwo nĩ ituĩka rĩa mbere, ituĩka rĩa kerĩ, rĩnĩ rĩa gatatũ, no twĩgũkũ ũguo nĩkĩo twĩyũmĩtie na nĩ ithuĩ business security twetereire ũrĩa wa gũka gũtũthũkĩria wĩra witũ. All we ask is new governance and new good works. Ndio hadi kila mtu upande wetu waendelee kufanya kazi, and sisi tukiumia hizo taxes tutalipa aje. Sekta ĩngĩhutirio na njĩra nene nĩ ya ũkui wa ngari cia mũingĩ, matereba magĩtigwo matarĩ na wĩkitiga kũhũra mĩriũngo na angĩ gũcieheria barabara-inĩ. David Mbogu akiuga ngari iria magũrĩte na ngombo cikirie gũtahwo. Thaa ici nĩ kĩndũ ĩrorete thaa thita, ngwanjagĩrĩire gũkorwo ninanĩte na mwena wa Sacco na mwena wothe, rĩu ngĩndiru niĩ na maguta. Ngari ĩno nĩ ĩbatiĩ ĩige kuma 5,000 kana 6,000, no rĩu ndĩarũĩrĩra nĩgetha kĩrĩa nguona gĩthi kĩrĩhe insurance. Tuajakuja kazi, kwa hivyo kwa pande yetu hatuwezi kupata mizigo ya kununua kwa sababu ya kubeba, kwa sababu wale watu ambao wananunua mizigo ndio tubebe hawako, na pia wale wangekuja kununua mizigo pia ili tuweze kubeba pia hawajakuja. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngari cia ũkui wa mũingĩ Benson Mwendo agĩcakaya nĩ mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda ĩrĩa mathingithĩtie, akĩenda nino kwaga ũtonga wa bũrũri ũthĩ na mbere na gũtharara. Ũngĩtara andũ a petrol station arĩa marutaga, andũ arĩa marutaga mĩkawa-inĩ, andũ arĩa mendagia hakuhĩ na stage, othe matirĩ wĩra. Koguo hĩndĩ ĩrĩa industry ya matatũ kana ya transport no gĩkauga transport, ũmenyo na gũtirĩ rori irathiĩ, gũtirĩ matatũ irathiĩ, ũguo nĩ ta bũrũri ũrũgamĩte. Koguo na ndithũrũ hĩndĩ ĩyo nayo ĩtaragũrwo, nayo bũrũri ndĩrona igoti rĩayo. Biacara nĩ cithararire kaunti-inĩ ya Kajiado mwena wa Gĩtengera kũrĩa gũkoretwo na ũthũkangia mũnene wa indo na biacara. Rĩu onjoria makĩenda thayũ ũcokererie na marĩho hathara ĩrĩa mathiĩte hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. Maabitha a ũgitĩri makĩng'ethanĩra na arũrũngani, ene biacara mehandĩte cemba gũtigĩrĩra matinatwarwo hathara nĩ kwaga agũri, oro ũndũ ũmwe na gũborwo nĩ tũrĩa nĩme. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, Gĩtaũ wa Wanjikũ. Tũgĩtigana na icio, maabitha a borithi nĩ mahobanĩirie mũciĩ wa muonjoria Jimmy Wanjigi mwena wa Muthaiga gũkũ Nairobi. Mawakiri a Wanjigi makiuga ũndũ ũyũ maraũkuruhania na njama cia gĩũteti. O kahinda-inĩ kau mũnene wa borithi wa ihinda Gilbert Masengeli nĩ orĩtie Wanjigi eneane kũrĩ rũhonge rwa borithi na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Maabitha aya a borithi makinyire mũciĩ-inĩ kwa Jimmy Wanjigi mwena wa Muthaiga mathaa-inĩ ma thaa 10 thutha wa Wanjigi
Njigi gwikwirwo uma mururungano-ini uria kubangitwo umuthi guku muciini munene wa Nairobi. Maabitha borithi ni makururirie ngari igiri iria ikurugamitio kihingo-ini gia kuingira mucii kwa Wanjigi na makorwo magiikia ngono mundu umwe. We just believe this is harassment in connection or in light of the protests that have been going on, which today he participated. He went out and went to town, and the way the police have been chasing demonstrators, he also chased and came back home. Yeah. So apparently they came and followed him. So they came and followed him with a vehicle, which has been towed away, and we are still to hear what is why the policemen took away that vehicle. That vehicle also don't belong to him. So we are yet to be informed, and they are saying they are investigating things which we are yet to be told what are they investigating. Is it a crime to participate in protest? We intercepted a personal motor vehicle, Brado model KDC 883R in Mudaika, at the residence of Chimi Wanjiki. In the vehicle, we have recovered 4 tear gas canister, 2 Motorola gadgets, 7 assorted chargers for the pocket phones, and 1 mobile phone. Investigators are on the ground and to ascertain more details. There is 1 arrest that has happened there, but still there is 1 motor vehicle that managed to enter the compound and they closed behind it. Our appeal is that he surrenders to the nearest police station whatsoever. Na mwirori mwende riboti yo ni ratunegereria mweke wa guthumura ria mbere wetuku wa umuthi ndugathiore mutambo ni ndiracokereria na mangi. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811*617#. This August, ni wakati wa kuachia watoto remote. Renew your subscription today for all the big and little kids to enjoy more fun and more adventures on our cartoon-packed kids channels all month long. ST Tunes, ST Kids, ST Kids Plus, Baby TV, CBeebies, Jim Jam, Da Vinci, Toonami, Cartoon Channel, and Boing. Oh man, this is gonna be awesome! Buy the DTH full kit for only 2,999 shillings and top up 200 shillings to get the smart bouquet. Furahia na Star Times. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go, anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. No wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wibange. O rĩngĩ mwĩrori mwende ngakunyita ũgeni tuthie na mbere na maria matigarĩte na nĩ atĩ gavana wa Meru Kawira Mwangaza
nĩ ahagũrirwo rĩngĩ nĩ mbunge ya kaunti ya Meru thutha wa MCA wa gũthukio Zipporah Kinya gũtengemania mũtaratara wa kũmũhagũra mbunge-inĩ ya Meru. Na toria mwandĩki witũ Kĩmani wa Ngũnjiri aratarĩria, rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ Kawĩra arahagũrwo rungu rwa mĩaka 2 mĩthiru nĩ mbunge ĩno, na gũkoretwo na mageria matanyihĩire 5 ma kũmũhagũra, no merĩ mamo magathata. Gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza aronekana atacemanĩtie na nduma ya kĩũteti o rĩngĩ thutha wa mbunge ya kaunti no kũmũhagũra kwa rita rĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2. MCA wa gũthukio Zipporah Kinya niwe ũtwarĩte mũtaratara wa kũhagũra Kawĩra mbunge-inĩ ĩno, akiuga atĩ Kawĩra nĩ agararĩte mawatho ma bũrũri na ma kaunti na kũhũthĩra wabici yake ũru. Na harĩ MCAs 69 Meru, 49 nĩ metĩkanĩirie na itua rĩa kweheria Mwangaza wabici-inĩ, 17 makĩregana naguo na 3 meyeheria harĩ gũikia kura cia gũtua itua rĩrĩ. For farmers of this county to get extension services, Kawĩra Mwangaza must. For public service to get working and people of Meru get services, Kawĩra must. Governor Honorable Kawĩra Mwangaza is going nowhere, so they should get used her as the governor of this county. Mr. Speaker, may I say that this is just a cheap political scheme which is schemed to take power of this county through backdoor, and we shall not. MCA ũyũ augĩte atĩ Kawĩra nĩ aheanĩte riboti citarĩ na ũira oro wothe kũrĩ mũingĩ, akiuga atĩ nĩ kwarogotirwo ciringi mirioni 86 kũgerera paybill thutha wa kũragwo kwa Daniel Muthiani ũrĩa warĩ mwandĩki wa nenda-inĩ, o rĩrĩa no ciringi 286 na 516 ciarogotirwo. Kawĩra akĩrĩkana nĩ aragwa kĩgeri kĩa ũigĩrĩrĩki mũingĩ-inĩ. Did we elect a comedian as the governor of Meru County? Did we elect a joker as the governor of Meru County? What did she want to say when she was alluding that MCAs have collected 86 million? This is the person who we are being told to reconcile with. There was a signboard that was there welcoming the people to Meru County. Today it is not there because the county government was not able to pay even Kenya the little amount that is supposed to be paid. And Mr. Speaker, this is why we are saying that this government is confused. The CEO of this county is confused. Nĩguo kwambĩte kũgĩa na ndũgamano gatagatĩ ka maabithaa ũgitĩri na amwe ya MCAs arĩa manyitaga Kawĩra mbaru. MCAs aya makiuga atĩ mbunge ĩno ndĩreka maũndũ na njĩra ya gũthingata kĩhoto, no ũgitĩri nĩ ũgacĩrithirio na gĩkĩro kĩnene hĩndĩ ya ndereti ĩyo. On Wednesday, I and some other colleagues we give a brief and we said there's a plan to burn this house. I don't come from a prophetic family, Madam Speaker, but God has given me wisdom. We said that, Madam Speaker, and through that word, it came to happen. It is only a weak grinder who would send goons to come and touch the other arm of the government. Nĩgũkoretwo na mageria mangĩ ma kũhagũra Kawĩra no magathatio nĩ itua rĩa igoti rĩnene rĩa Meru rĩrĩa rĩrĩgĩte kũria kanjũ ya athuri a Njuri Ncheke ĩteithĩrĩrie kũiguithania Kawĩra na MCAs, no itua rĩrĩ rĩtigĩte mũgayũkano mũnene gatagatĩ ka athuri aya, amwe makiuga atĩ matirĩ na mahinya ma kũingĩrĩra ndũgamano ĩno ya kĩũteti. Nĩ wĩra ũngĩrutĩka andũ makĩrũaga, koguo nĩ ngwenda kũria andũ a Meru na no ngũmacaria o rĩngĩ njũrie governor, njũrie MCA metĩkĩre twaranĩrie tuone kana no tũcokie thayũ thĩinĩ wa Meru. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athingatĩte ndudu yake njerũ ya maminista gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũtungata-inĩ wao kũrĩ mũingĩ nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria itanyĩtwo kũguna mũingĩ wa bũrũri. President ũrĩa kwaragia hĩndĩ ya kũhĩtithio kwa ndudu yake ya maminista 19 arĩa marahĩtũkirio nĩ mbunge ya bũrũri augĩte gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kũrĩ bũrũri harĩ kũhingia kĩhĩri kĩa mateta marĩa makoretwo makiuma kũrĩ mũingĩ wa bũrũri, ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaura wa Gunya aratarĩria. Mweri ũmwe thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwanĩrĩra gũbuta wĩra ndudu yake yothe ya maminista otiga minista mũnene Musalia Mudavadi. I,
Kithure Kindiki, that I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity, and that I will perform the function of my office conscientiously. So help me God. Ndudu ya mbere ya maminista 19 nimehitithirio umuthi kuingira wabici-ini na kuihũria ithenya riria rikoretwo ho thirikari-ini ria kwaga maminista. Hindi igongona riria rirũgamĩrĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto thingira-ini wa iregi. I urge you therefore, ladies and gentlemen, members of my cabinet, to go forth and from this day focus on delivery and dedicate your time and effort to the implementation of the various strategies, programs, and projects that the nation's transformation demand. Minista yamarĩire mwĩhĩtwa wa gũtungatĩra mũingĩ wothe wa bũrũri hatarĩ na mũthutũkanio wothe, kũgitĩra gatiba ya bũrũri ũndũ ũmwe na gũtara mũtongoria wa bũrũri maũndũ-inĩ megiĩ ministry ciao. Igongona rĩrĩa president agwetire ta kĩambĩrĩria kĩerũ guoka nĩ ũheani wa motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. You will be team players, servant leaders, faithful trustees, and effective stewards of the people's interest and dependable custodians of their resources. Minister wa kigina na mifago John Badi, Ali Hassan Joho wa weju wa mahiga magoro, Opio Wandai wa hinya ũrĩa tũhũthĩraga na Wycliffe Oparanya wa mathothaiti, nĩ amwe ya atongoria arĩa president amũrĩte kuma mwena wa mũng'ethanĩro harĩ kũmba thirikari ya ũrũmwe ta ũrĩa eranĩire hĩndĩ ya gũbuta maminista acio angĩ. Itua rĩrĩa gwetire ta gũkorwo rĩrĩ na ũhoti wa kũhotithia Kenya gũtacũkia ikinya rĩu rĩngĩ harĩ ũthii wa na mbere. That a moment such as this in the history of our nation calls on patriotic citizens to forge an alliance of rivals, to harness our collective political capital, knowledge, and expertise to take the strides necessary to make our country great. Kimwe kĩa itũmi iria Kenya maheanire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yacũngĩrĩirie gũbutwo wĩra kwa maminista hau kabere kĩarĩ kwaga kũhingĩria Kenya motungata marĩa magĩrĩire, ũndũ ũrĩa nginya mũtongoria wa bũrũri etĩkĩranirie naguo harĩ kũmabuta wĩra. Ũmũthĩ akĩũria Kenya kũmanyita mbaru kuona gũtigũkorwo na mweke wa kũgonderera wĩra-inĩ. We stand at the beginning of a new chapter of our country's governance and development. The women and men who have been appointed to serve the nation in the reconstituted cabinet have today embarked on a mission that cannot and must not fail. No na kũrĩ ũguo mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ uma na mũkana kũrĩ ndundu ĩno njerũ ya maminista. It is important to make it clear that my support for you ends if it conflicts with my accountability to the people of Kenya. Ĩngĩ mifago ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri eranĩire gũthingatithia na wĩigĩrĩrĩki thirikari-inĩ, kũhũrana na ciĩko cia ngukumio, kũrugũria mũtambo wa kĩrĩu wa gũthũrima mũigana wa aruti wĩra thirikari nĩguo kweheria aruti wĩra maigĩrĩra hamwe na ĩngĩ harĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ. Mũtongoria wa bũrũri agwetete kwĩhĩtithio kwa ndundu ya mbere ya maminista 19 kũingĩra thirikari-inĩ yake ta kĩambĩrĩria kĩerũ harĩ motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Thabarĩ ĩrĩa hinyĩrĩirie ndĩrĩ na mweke wothe wa kwaga gũkinyanĩra. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Na thutha wa kwĩhĩtithio na kwambĩrĩria wĩra kwa maminista 19 ũmũthĩ, Minista wa kĩgĩna John Badi nĩ ũmwe wa minista arĩa rĩu magũmĩirwo nĩ kĩbarũa kĩritũ kũrĩa iyũkĩtie rũhonge rũrĩa rũbatiĩ kũmatha anja ya mĩikarĩre ya kĩmbeca ya bũrũri rĩrĩ mathirĩ ma bũrũri marĩ igũrũ na gũtirĩ na watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Ona thengia wa moritũ maya, Badi nĩonekete kwĩyũmia akiuga arĩ na anja ya kĩgacũa gĩa thĩna wa kĩmbeca ũrĩa ũgũmĩire bũrũri, na mamwe ma maũndũ marĩa atanyĩte gwĩkĩrĩra arĩ nĩ hamwe na kũnyihia ngombo cia bũrũri, gũthingatithia ũhũthĩri mũrũngĩrĩru wa mbeca cia mũingĩ, ũndũ ũmwe na ũngania wa magoti maiganu ma gũtwarithia na mbere thirikari. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Treasury and economic planning. Ni minista mweru wa kĩgĩna John Badi akĩrĩkia kũrĩa mwĩhĩtwa wa wabici yake ũmũthĩ thingira-inĩ wa iregi. I, John Badi Ng'ongo, being appointed a cabinet secretary of Kenya. Na kũrĩa minista ũyũ wacokire gũthingatithia nginyagia wabici yake
o ndagĩka nini thutha wa kũhĩtithio haha kĩbarũa kĩritũ ĩkĩmũng'ethera gũkĩringithanio na maminista angĩ. Itari-inĩ rĩa maũndũ marĩa metereire ũgĩ wa Mbadi hamwe na nja ya kĩgacũa gĩa thĩna wa kĩmbeca wa bũrũri, rĩu wagi wa kĩgĩna kĩiganu ũndũ ũmwe na kũremererwo kũhingia mũigana ũrĩa wagĩrĩire wa magoti arĩ mamwe ma maũndũ marĩa njogu harĩ ministry ĩno. I want to tell Kenyans, please don't panic. Let us stop making Kenyans panic. Kwaga gũkinyanĩra kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 ũrĩa Mbadi yarĩ ũmwe wa bunge arĩa maũgũithirie bunge-inĩ na ũrĩa watanyaga kũnganĩria bũrũri makĩria ya ciringi bilioni 300 ũndũ ũmwe na nditi cia kĩwatho iria igũmĩire watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 gũkoneka kũritũhia mathabu ma mĩũnganĩria ya magoti, ĩndĩ minista ũyũ akauga ũyũ ti ũndũ wa kũrehe haho yothe. There is no cause of alarm. We have a legal framework. Kũringana na Mbadi na gũtuĩka watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 nĩ watho waigĩirwo mbũnĩ ya Kenya, kũrĩ ona maũndũ mega watho-inĩ ũyũ makĩria marĩa mahũthagia mĩikarĩre ya Kenya. The good provisions which have been lost by this bill, which are not contentious, and there are many, which can still help this country grow the economy. We can bring them as specific amendments to those acts with proper public, yes, to the Mother Act, with proper public participation. Ningĩ ministry ĩno nĩ ĩranĩire gwĩkĩrĩra kwagĩrithia ũruti wa wĩra wa rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA rũrĩa rwĩkĩgwetwo gũkorwo na ũhoti mũkĩrũku wa kũngania magoti ona makĩria ya marĩa rũrongania ũmũthĩ. There was a time in this country not long ago when we were collecting 18% of our GDP as taxes. Today it is 14%. If we could just increase from 14% to 18% of GDP, you will be adding about 600 billion to our revenue. Thĩna ũngĩ mũnene ministry-inĩ ĩno rĩu nĩ ngombo cia bũrũri iria irathegĩrĩria gũkorwo arĩ makĩria ya ciringi tiririoni 11. Rĩu minister Mbadi akiuga gĩtũmi kĩnene kĩa wongerereku wa ngombo ici nĩ kwaga kĩharĩro harĩ ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ, ũndũ ũmwe na kwaga kweheaga mũingĩ ithabu rĩa ũrĩa maũndũ maikaire. One of the things that I think we need to do is to make a debt register a statutory document, which should be published every year, like we publish all the other documents. Kenyans should know. Ona maminista angĩ arĩa mehĩtithirio ũmũthĩ monania itanya inene rĩa kwarahũra mwĩhoko wa Kenya harĩ thirikari. Minista wa mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie Adan Duale akĩandĩkana kuga arĩ mateti gũkinyanĩria kĩoneki kĩa ũhandi wa mĩtĩ na kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Gũkũ nake mũruna wa ministry-inĩ ya ũgitĩri wa bũrũri Soipan Tuya akĩranĩra kwĩhokekera wĩra wake na kũruta rũngĩrĩirie ta ũrĩa athĩtwo nĩ President Gatiba. Rosalinda Soipan Tuya being appointed a cabinet secretary of Kenya. Mwena-inĩ wake minister wa ũgendi Rebecca Miano eranĩra gũtungatĩra mũingĩ na wĩhokeku ta ũrĩa arĩire mwĩhĩtwa wake. Justin Muturi wa ũtungata wa mũingĩ akĩranĩra kũnyorotha ũruti wa wĩra wa mũingĩ. Gũkũ nake Salim Mvurya ũrĩa ũthukĩirwo ministry ya wonjoria na iganda akĩranĩra gũkuruhania nyititemi yothe nĩguo kwagĩrithia wonjoria wa Kenya na Kenya. Adunia Kameme TV rĩtũrakwo nĩ Bataru wa Mwangi. O rĩngĩ mwerori mwende twambe tũikĩrio hanini ndagĩka cia gũtarĩrĩra tũcokererie na mangĩ maingĩ. Bishop Julius Karano wa ICK Diocese ya Murang'a South hamwe na Reverend Dr. Murimi Mission Director ni maragwĩtĩra The Great Harvest Mission mwena wa Maragwa tauni kwambĩrĩria mweri 5 o nginya mweri 11 August o mũthenya thaa 10 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Oho Friday tarĩki 9 nĩ gũgakorwo na kesha ACK Ikuyu ĩrĩa kamemerekia ĩmwe kwa ĩmwe Kameme TV tabarĩra-inĩ ya kĩgoco ĩrĩa tongoragio nĩ Martin Janet HSC. Narĩo Sunday tarĩki 11 tũrĩkĩrĩre na crusade mwena wa Maragwa tauni ĩrĩa kamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe Kameme TV. Nĩ ũgũcemania na Inigo Thita, Lucy Ng'ang'a, Philip Kimani, Phyllis Mbuthia, Lois Mwangi, Miriam wa Muthũngũ, Jane Muthoni na Chege wa Wili. Stay
connected for every medal moment from the 2024 Paris Olympic Games. Get closer to your champions with SuperSport on DSTV, the home of entertainment. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu. Kumenyeka thina wa higo tigikuo. Andu makoragwo mena perception ati TB ni gikorora. TB hatire kega gitangihutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko. Tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni ndo bigara. Tonginya riri orwarire waigwo gitanda-ini. No uke for prevention. Right. It's better than cure. Nikyo tuga andu ni magwo no gukorwo makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo. Ni tukwaria horo ungirigitwo atia ungiteithikira ha. Ni undu wa kuramata ugima mwega wa mwiri nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinacera nginyagia themwe cia hwaini haha thiini wa tabarira ya Riri na Ugima Kameme TV muthigi wa ruriri. O rĩngĩ nĩ ndacokereria tũthiĩ na mbere na mũtamburuko wa mohoro na nĩ atĩ mũingĩ ũrĩa uma na marakara itũũra-inĩ rĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũmundirie mwaki ngari mũthemba wa Toyota Harrier thutha wa ndereba wa ngari ĩno kũgũtha na kũguraria ũru mũtwarithia wa bodaboda ndaraca-inĩ ya Ruiru. Kurerikana ndereba ũyũ ekũgeragia kũhĩtũka ngari ingĩ rĩrĩa mũtino ũyũ ũhanĩkire na rĩrĩa onire nĩ egũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ ahota gwĩthana na atiganĩria ngari yake na nĩho ĩmundirio mwaki ta ũrĩa Ngina wa Wandurwa aratarĩria. Maya nĩ matigari ma ngari mũthemba wa Toyota Harrier ĩrĩa ĩmundirio mwaki nĩ mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Gĩko gĩkĩ kĩhanĩkire thutha wa ndereba wa ngari ĩno kũgũtha na kũguraria mũtwarithia wa bodaboda ndaraca-inĩ ya Ruiru gũkĩrĩkana ekũgeragia kũhĩtũka ngari ĩngĩ arĩ thibindi-inĩ ya igũrũ. Thutha wa gwĩtharanĩrio mũingĩ ũrĩa uma na matũkũya ũmundirie ngari ĩno mwaki, arĩa monire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka makiuga kwaga ũmũndũ kwa ndereba wa ngari ĩno nikuo gũcũngĩrĩirie marakara ma mũingĩ. Hii story manze, unajua wase wengi wenye wataiona watakuwa confused. Watasema hii ni story ya Gen Z, hii si story ya Gen Z. Hii ni accident imehappen. Msee tu wase wakakasirika juu venye imekuwa tu noma. Hiyo gari imegonga driver wa motorbike. Wananchi hata hawakuwa wamekasirika, ni venye jamaa amehepa kulingana na venye ameona amefanya. Lakini hata hatukuwa na mambo. Agĩkĩra mũkonde riboti ĩno, kamanda wa borithi mwena wa Ruiru Alex Shikondi augĩte mũtwarithia wa bodaboda ũrĩa ũgurarire hĩndĩ ya mũtino ũyũ arathiĩ na mbere kũrigitwo thibitarĩ-inĩ wa KU. The vehicle which has just been set on fire was heading to Ruiru. It knocked down a motorcyclist who has been injured and he has been rushed to the Kenyatta Referral Hospital. So far, I've been told that he's in a stable condition. Unfortunately, the bodaboda operators set the vehicle on fire. Ona kũhana ũguo, Shikondi nĩ amenereirie ciĩko cia mũingĩ kuoya watho moko-inĩ, akiuga gũkũ nĩ gũthũkangia ũira ũrĩa ũngĩteithĩrĩirie gũkũrana no uma na mahĩtia mũtino-inĩ ũyũ. Kwa hivyo wananchi tuache kuchukua sheria mkononi. Kuchoma hiyo gari haitusaidii. Tungepata hiyo gari tutapata kama ilikuwa na insurance na itatusaidia kwa wakati wa uchunguzi kujua ni nani mwenye alikuwa na makosa. Ile kitendo imefanyika hapa ya kuchukua sheria mikononi, tuache. Mwenye gari wakati alipoona umati wa watu alitoroka na mpaka saa hizi hatujampata. Lakini tuko na registration number ya gari, tutampata.
Uthuthuria nĩ wambĩrĩirio nĩguo gũkũrana mwene ngari ĩno ĩrĩa yandĩkithĩtio na namba cia bũrũri tũrigainie wa Uganda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina Mwawadiro. Onjoria thoko-inĩ ya Kiahũngũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ manĩrĩire gũtabania mũrũrũngano mũthenya wa rũciũ makĩenda kũhinyĩrĩria mateta mao maiguo makiuga nĩ makungĩirio wara rĩrĩa mathamirio kuma ibanda-inĩ ciao nĩguo makĩrwo thoko ya kĩrĩu nĩ mwene kandarathi ũrĩa wahetwo wĩra wa waki wa thoko. Ningĩ onjoria aya nĩ marutĩire mwene kandarathi ũrĩa uhetwo kandarathi ĩyo mũkana wa gũgacokereria mĩhang'o yao thoko-inĩ ĩno makĩendekithia kũmũhamũrithia na kandarathi ĩno ĩthukĩrwo mũndũ ũngĩ torĩa Gathoni wa Ng'ang'a aratarĩria. Onjoria thoko-inĩ ya Kiahũngũ gĩcigo-inĩ kĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ matetete nĩ gwĩkururia kwa waki wa thoko ĩno ĩrĩa yatanyĩtwo kuoya ihinda rĩa mĩeri 6 na kũmaninĩra thĩna ũrĩa ũkoretwo magũmĩire wa mũhatĩkano. Kũrũmĩrĩra thieyo ũyũ, onjoria aya nĩ mokĩrĩire mwene kandarathi ũrĩa wahetwo wĩra wa gwaka thoko ĩno makiuga nĩ makarũrũngana mũthenya wa rũciũ kũhinyĩrĩria mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ John Kagucia gũkanjithia kandarathi ĩno. Andũ a thoko ndũtiri akenu oke matwakĩre thoko nĩgetha andũ arĩa mainũkire moke methere ciana ciao mũtu ithuothe tũiganĩre ũrĩa tũiganĩire thoko tondũ indo citũ irathũkĩra gũkũ nĩ tondũ gũtiraingĩrĩka gũtirĩ wĩra ũrutagwo nĩ warũgamire kuma mweri wa gatatũ. Makĩonania matũkũya mao, onjoria aya maugĩte nĩ makungĩirio wara rĩrĩa moririo mathame ibanda-inĩ ciao nĩguo kũhe mweke waki wa thoko ĩno njerũ ya ngoroba kuona rĩu nĩ mĩeri 7 ya wetereri na hatirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Thoko ĩno nĩ twanjirwo nĩ kũrĩka ndĩrĩarĩka tũtũraga bara nguo citũ no kũhĩa irahĩa rũkũngũ ngari bara hakuhĩ citũragĩre ciana citũ tũgakĩũria atĩrĩrĩ ndĩkĩrĩke tũgĩcoke kuoni tũrerwo tenda rĩ ĩrĩa wahetwo rĩ ndararĩki. Nĩ tũrarega na ũhoro ũcio ithuothe na twathaka nĩ mũgomo tũkũgama tũtikara barabara rĩngĩ tũhũrwo nĩ ngari na mweci mwana mbeca ciratuka nĩ nyumu contract ũcio kaba abuto athiĩ tuone ũngĩra mwĩra ũthi na mbere thoko ĩno itũ ya ihinda-inĩ rĩu mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ John Kagucia ũrĩa wanyitire itemi nene harĩ ũthamia wa onjoria aya nĩ orĩtie ministry ya waki gũkanja kandarathi ĩno na iheo mũndũ ũngĩ gũkĩrĩkana mwene kandarathi ĩno nĩ arĩhĩtwo kĩgĩna gĩa gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya waki wa thoko ĩno. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kũruta mũkana njuge bwana contractor ũrĩa waheirwo wĩra ũcio wakorwo atacokete wĩra ũcio by Friday kiumia gĩkĩ contract ĩyo ĩkanjwo mũndũ ũkũnengerwo oke arute wĩra ũcio aũrĩkia ategũtigithĩria tondũ tingĩhota gũkorwo twĩna andũ a thoko a Mũkũrũ-inĩ makiurĩrwo kũrĩa nja na mbeca irĩ ho cia kũrĩkia thoko ĩyo. Kũrũmĩrĩra wĩkururio ũyũ onjoria aya nĩ mehĩtĩte atĩ angĩkorwo mwene kandarathi ĩno ndagakorwo acokereirie wĩra mũthenya wa rũciũ onjoria aya no magatabania mũrũrũngano wa kũmũhamũrithia. Tũgwĩka kĩjensi wona twamũhe thikũ 5 aga gũka maya mabati agũthiĩ gwakĩra ngũkũ gwake no tũtigũikara ũguo tũtigua heho rĩngĩ tũtikorwo na maburana na tũtiurĩrwo rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Ĩno nĩ riboti ĩtegũkenia arĩa aingĩ makĩria ciana iria ikĩrathi gĩa 8 nĩ tondũ ndundu ya athuri a kĩama nĩ manĩrĩire gũtĩria mĩhang'o ya irua rĩa ihĩ mwaka ũyũ na kuga rĩgatabanio mũthia-inĩ wa mwaka wa 2025 rĩrĩa arutwo magakorwo makĩingĩra gĩkĩro gĩa senior secondary. Atongoria ndundu ĩno makinyanĩire itua rĩrĩ amwe arutwo arĩa maraingĩra kĩrathi kĩa grade ya 9 megũthomera thukuru-inĩ cia mũthingi na ũguo irua rĩtikuonania ũtiganu mũnene kũrĩ arutwo acio. Wambui wa Njũgũna nĩ na riboti ĩno. Makĩaria marĩ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru ndundu ya athuri a kĩama maiguithanĩirie gũtĩria mĩhang'o ya irua rĩa mwaka ũyũ nginyagia mwaka tũrorete. Ndundu ĩno matarĩirie gĩtũmi gĩa gũkinyanĩria mũrũgamo ũyũ nĩ gũkorwo arutwo arĩa matanyĩtwo kũrua megũthiĩ na mbere na gũthomera irathi-inĩ iria irĩ thukuru-inĩ cia mũthingi magĩtarĩria megwetereria maingĩre grade 9 kuona mathomo magatafanĩrio irathi-inĩ cia secondary. Anatahiri alafu anarudi katika tu hiyo shule ya msingi. Hiyo inakuwa ni kama kutoa mtu kwa matope alafu anarudi tena kwa matope. Na ndio sababu tulisema ni transition
hata naonaga wakati wengine watu wanaandika right of passage. Kwa hivyo ni kutoka katika boys to men. Wale wangetaka kutahirisha watoto wao, sisi hatuna haja, hatuna na ubaya na hawa. Hamwe noguo atongoria aya ni morĩtie utongoria wa makanitha onaguo gutiria mihang'o iyo onginyagia mwaka turorete. Unless kuna watu wanafanya hiyo kama biashara, kwa sababu kuna watu labda wanafanya kutahirisha ama kanisa, na watu wengine wanaona na hii mwaka hatutahesabu pesa, labda wanaweza sema watahirisha mwaka huu kwa sababu tu ya biashara. Lakini kama ni kuangalia vile mambo iko na vile serikali inasema na vile wazee wanaangalia na vile haja ya kutahiri ni nini, tunaenda mwaka ujao. Ihinda-inĩ riu ndundu ĩno macakaĩte ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo iria ikoretwo ikĩyumĩria mahinda kwa mahinda, magĩtarĩria nyingĩ ciacio iracũngĩrĩrio nĩ thĩna wa meciria ũrĩa maugĩte ũrabatara gwetherwo kĩhonia na njĩra ya gũtangĩkĩra arĩa magũmĩirwo. Na hiyo miti baada ya kujinyonga ingali inasimama huko, na hiyo miti inaletea watu wa eneo hilo au community hiyo au family hizo wanaletewa laana. Hii miti tunaomba ni vizuri sana iondolewe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Yo nĩ riboti kũrehe igũtha kũrĩ arĩa megũcererwo. Mũndũ angĩecereirwo nginya na kiumia kĩmwe aigua ahĩtĩirio mũno. Ĩcokerehe igũtha rĩngĩ kũrĩ ũrĩa ũrutaga wĩra ũcio, tondũ nĩ gũkiuga mwaka ũyũ mathabu make matikũiganana, no tũgũkiuga atĩa na athuri nĩ maria. Tũkwamba gũikĩria no nĩ ngũcokereria mwena ũrĩa ũngĩ tũrore na kũ iharo-inĩ kũhana atĩa. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanire nginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari mekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu takinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Jane Muthoni nĩaragwĩtĩra igongona inene rĩo Jane Muthoni live concert nĩ kiumia mweri 11 August kũrĩa Duberi Stadium Kiambu Town. Igongona rĩkambĩrĩria thaa 7 cia mũthenya. Jane Muthoni nĩoimagarĩtio nĩ ngũthi cia ũini ta Martin Janet, Miriam wa Mũthũngũ, Ese Wawiri, Samei Rogo, Chege Wawiri, Charles King'ori, Maseken, Ben Githai, Lusinganga, Joyce Irogo na special appearance ya Waithaka wa Jane na Wakeruba aka Babito. MC ni Karago wa Muraya na kuingira ni free. Stay connected for every medal moment from the 2024 Paris Olympic Games. Get closer to your champions with SuperSport on DSTV, the home of entertainment. Murumo wa kigoco nĩ cama wa karingaringa, ndarama ona ciegamba. Uka inyuothe tugoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Nĩ o mũthenya wa gatano cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ, na kiumia cianda thaa 1 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ.
kũhĩtũkĩra Jesu. Rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mwirori mwende na gitio kinene riu njitikiria nguhunguria iharo-ini tumenye nakuo maundu matinda atia. Na tukiambire ni ati Abraham Kibiwot ni arahoteire Kenya ngoga ya gatano mashindano-ini maria marathie na mbere ma Olympics thutha wa kurikia ari wa gatatu